Ni itura-ini ria Juja Farm kaunti-ini ya Kiambu kuria mwana wa thiku imwe akoririe atetwo thutha wa kanitha wa Gatoreki wa St James athaitwo na karatathi gaka. Batiri wa kanitha uyu na uria utanenda kugwetwo ritwa na gikundi gia atumia nio monire mwana uyu na uria kwa munyaka mwega uma umuoyo na kumuguthukia thibitari-ini wa Juja Farm kuria ambiriirie gutangikirwo. Ona gatirari gatinie placenta. So immediately ne turakeririe gwetha uteithio uria tungihota na turateithio na grafts. Turahota guteithiria mwana ucio, turamuha placenta na turamirenga. Then from there turaikinya ria gutwarwo mwana ucio thibitari-ini ginya Juja Farm Health Center. Athire aratangikirwo, mwana ucio arathambio ni nurse in charge CEO etagwo Ann na aracoka araikio urugari-ini tondu mwana ucio arari mwehu ni gukorwo aratetwo atari nguo, kuone arahuritwo ni heho, tutiwe ihinda ria aratetwo. From there turathi turaripoti borithi na turakiheo OB number. Turacoka kurora uria mwana ara progress na turakora kana no kega na karathi na mbere wega, ni karatreatwo ni karaheo treatment. Atumia aya ni makumithitie giko giki na njira nene guku makiuria atumia kwaga gukorwo na ngoro ya unyamu amu mwana ni kiheo kuma kuri Mwathani na kuri na atumia ingi marahoya utuku na muthenya kurathimwo na mwana. Kana kau ni arareheire tondu kwina andu ingi muno marabatara ciana, kwina andu ingi muno matari na ciana, kwina mundu kinyotari na kau kamwe na ni arakabatarania. Koguo ri nguhoya atiriri giko kiu gitirikana cokerwo ringi tafadhali. Ni ingenda kuria mundu uria urekire giko kiu ni wega korwo no aherere Ngai na ni wega ririkane no ehithe mundu na hihi ona no ehithe thirikari tondu na thirikari kina moko manene go no amehithe no ndangihitha Ngai. Ni giko kiuru muno na ni giko gitaratukenia na ni giko tutaritwo na thini wa itura riri ria Juja Farm. Gakenge kau karathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ya Juja Farm kuria thutha ucio gagutwarwo mucii wa ciana cia ndigwa na maabithaa borithi ni maambikite birigiceni ya gwethana na nyina wa mwana ucio. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa Foro.